Kwambatĩra kwa thogora wa thitima kumanĩte na kũnyiha kwa maĩ ndemu-inĩ irutaga hinya wa thitima, na rĩu thirikari ĩrahũthĩra maguta ma dithũrũ ũthondeki-inĩ wa hinya ũcio. And because of the advanced weather conditions which cuts across the country, it has really affected us. We were here about a month ago, and it wasn't like this. It has really affected the Masinga Dam. Isondo Miriu is a runoff. I mean, there is no dam. So, and the water levels also, I think it has come down from about 60 megawatts to almost 15. Wazini gati kuna possibility ati uhoro wa fuel charge thĩinĩ wa birioni ya thitima na ũkorwo ĩhaice juhanini kuma harĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ yambarĩte kana kĩndũ ciringi 1 na mangotere merĩ na ngwĩciria hihi ĩyo nĩ ku affect Kenyans kidogo tondũ bei ya biru nĩ kuhaica kidogo na ũtuĩka ti mũno no nĩ wega andũ mamenye kĩrĩa gĩatũma ĩhaice nĩ tondũ twaga kũ generate maĩ na thitima na maĩ matũrona gũkũ rĩu thitima ĩkũnyeretwo na dithũrũ na ĩgoragwo hanini nĩkĩo igoro wa diesel charge. Hinya wa ũthondeki wa thitima ũrĩa umanaga na maĩ ũgwĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana, naguo ũrĩa umanaga na generator ũkambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana nginya 18 harĩ igana. Rĩu Akenya marĩhaga ciringi 3 harĩ o igana makĩria ma ũrĩa mũndũ ararĩhaga hau kabere harĩ hinya ũrĩa ahũthĩrĩte wa thitima. Ministry ya hinya ona kũrĩ ũguo nĩ ĩreganĩte na mũhuhu ũkoretwo kuo atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa hinya wa thitima. By March, it will have come down to about 28%, but will still be operating at that time. There will be no cause of alarm. But if it persists beyond March, that is where we can say we will have problems. Nĩ mabangĩte wega mũno kuona atĩ ona kũngĩaga kura mbura gatagatĩ ka ũmũthĩ na mweri wa gatatũ kana gũtirĩ handũ thitima ikũra nĩ tondũ wa kwaga thitima. Ũnyihu wa mbura no ũtũmĩte kambuni ya maĩ ya Nairobi kwanĩra mũbango wa ũgai wa maĩ kũrĩ aikari ya Nairobi kumana na ũnyihu wa gĩkĩro kĩa maĩ ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ. Ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrutaga gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa maĩ marĩa mahũthagĩrwo gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.